Gĩikaro kĩa mwanya gatagati-inĩ ka honge cia ũgitĩri na aikari a itũra rĩa Handege gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gĩtabanĩtio kũrĩa maũndũ ngũrani megiĩ ũgitĩri marĩrĩirio. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa andũ atatũ moragĩtwo na njĩra ĩkĩriga, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tusinyamaze. Wewe umeona nyumba ya mwingine ikivunjwa umenyamaza, sababu si yako, kesho itakuwa ni yako. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ mũriũngo wa kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maranyamaria aikari nĩ wambĩkĩtwo, na kũringana na kamanda wa borithi mwena ũyũ Wilmot Mwakio, mũriũngo ũcio ũgũtabanio ũtukũ na mũthenya o nginyagia rĩrĩa ũgitĩri ũrĩgacĩra. Wale wanaregarega kwa maduka bila kitu ya kufanya. Asubuhi ameamuka hata hanawi uso, anakuja tu kungedia kwa shopping center. Mutarokotwa, mutafagiriwa mpaka mjue aibu. Huko matikaraga maikaraga indo ni kwaga wira. Tuga barabara gaka karingite haha Handege nginya haha ugibaũ-inĩ. Wathi uko gwaita maramu tiga kurehe itinga rĩrĩ haraganie. Kũringana na aikari ekinaĩ makoretwo makĩmahithũkĩra magatonya mĩgũnda na kũgetha mbembe ũndũ ũmwe na ndũma. Ndeto ĩrĩa marauga nĩ ĩramarigithia kuona gũtirĩ ona ũmwe wao ũrĩ ũraikio ngono. Ndũma icio nĩ ta cikũragwo kĩroko gĩa tene ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mweri cigakiumĩrio bara. Koguo andũ arĩa makuaga either na nduthi nĩ moĩ nĩ makuagĩrwo ndũma, kana arĩa mathiaga na matatũ cia rũcinĩ tene mũno nĩ moĩ no matũteithĩrĩrie handũ hau. Mbembe iria iraiywo gũkũ na marigũ nyingĩ irĩagĩrwo gũkũ kambĩ ĩno, na andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo. Na ũngĩenda gũtuĩria tarĩu tũgĩũka gũkũ nĩ ũcemanagia na mũndũ agĩkũruta roko no ndarĩ na mbia no nĩ akuĩte mbembe kana marigũ. Kiumia kĩhĩtũku mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 58 nĩ akorirwo oragĩirwo gwake nyũmba, aikari makiuga marekũĩra ekinaĩ acio nĩo merĩga kũhithũkĩra mũrangĩri wa thukuru wa mũthingi wa Handege na makĩmũraga, kũrĩa ningĩ mahithũkĩire thukuru wa secondary na magĩthara na indo cia wabici. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner Stanley Kamande augĩte mekũnyitanĩra na atongoria nyumba 10 harĩ gũkinyanĩria ũgacĩru wa ũgitĩri, kũrĩa ningĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩũrũra kambĩ-inĩ cia itũra rĩrĩ hatarĩ gĩtũmi, akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Twĩna rehab center, mũndũ ũrĩa wothe ũrenda gũteithio nĩ ndagĩtarĩ nĩ tũkũmethera rehab center na ndakũrĩhio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũgũkorwo na ikundi na nĩ tũkũmahe mbeca cia county government na nĩ makuona mbeca cia national government. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.